Aikari a Mutara thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia Ithũĩro maruthagiriria rũĩ rũrũ rwa Mutara na riu ni rũrĩkĩtie kũhwa kumana na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene. Kũringana na aikari hamwe na Peter Kinyo na Mathenge wa Nderi nĩ atĩ wongerereku wa andũ hamwe na wongerereku wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ no ũcangĩire hanene kũhwa kwa rũĩ rũrũ. Niĩ ndĩ mũciaro wa gũkũ gũkũ rĩrĩa twareragwo nĩ tũkoretwo aciari aitũ twakorire makĩrĩma na makĩrĩithia, na rũĩ rũrĩa mahũthagĩra nĩ maĩ ma rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa Mutara, na rũrĩa rũtũrerete tũgakinya haha tũkinyĩte, na tondũ nĩ tũingĩhĩte tũgakinya andũ aingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, maĩ maya nĩ manyihĩte magakorwo matiratũigana. Ũngĩrota gũkũ gwitũ kũringana na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kuongerereka noguo maĩ marathiĩ makĩnyihaga. Ta rũĩ rwitũ rũhũthagĩrwo kuma kũndũ gwĩtagwo Sumbego Nyandarua, rũgoka rũhũthĩtwo Kĩamariga, rũgoka kũndũ gwĩtagwo Gatitũ, rũgakinya nginya gũkũ hapa. Ngĩrora rũĩ rwitũ rũtirĩ na maĩ, na ithuĩ andũ a Mutara nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra challenge cia maĩ ihinda inene nĩ tondũ nĩ twathuranire na tũgĩthura thirikari ĩno ya William Ruto, na nĩ tũgĩte na ũhoro wa kwandĩka proposal cia demu na nginyagia ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũrona maendeleo. Atumia maroha thabarĩ ndaya gwetha maĩ na marĩa moneka magakorwo marĩ na gĩko, ũndũ ũrĩa rĩu ũraiga bamĩrĩ nyingĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Tauma maĩ nĩmo tũrahe ciana citũ gũkũ, maĩ mathũku piũ, nginya atimia matirona maĩ, ng'ombe itirona gĩa kũnyua cirio na kũrĩa. Ũguo no tũrie thirikari korwo nĩ tũteithie maĩ meragwo margin uhai, no tũmahoe matũteithĩrie maĩ gũkũ. Tũthĩnĩkĩte mũno, kwanza ndĩrĩ ũmwe wao tondũ nginya gũthambia ciana na kũrĩa ciana nguo nĩ tũrona rĩu ciacoka cukuru cirĩcoka na gĩko. Twarora mwena ũrĩa nĩ tũrona ng'ombe ũrĩa cihana ciranyua maĩ mena gĩko na no tũrĩcikama. Francis Kĩnuthia augĩte nĩ gũkoretwo na mũbango wa kwenjwo kwa demu ya Mutara ona gũtuĩka ndũrĩ ũrakinyanĩra. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrenda thirikari ĩkemĩtũkie kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Ithuĩ nĩ tũgeretie mũno na thirikari ya county government tũkahota kũ-establish handũ hangĩakwo demu, na demu ĩgekwo feasibility study na ĩgekwo preliminary design, ĩgatigwo o kũbandwo. Mũgũnda ũyũ tũkoragwo gũkũ ũguo ũkoragwo na ĩka ta 10,000, na harĩa demu yarĩ yakwo no ĩhote gũserve ĩka 7,000. Gũkũ nĩ kuongererekete na ũrĩmi na njĩra nene mũno, na andũ ũguo maroka noguo thirikari yagĩrĩire gũtũteithia na maĩ. Ũguo no tũrie mũgathe witũ Honorable Ruto na arĩa maratũtongoria matũteithĩrĩrie na maĩ, tondũ gũkũ tũrutagĩra mawĩra maitũ biũ, na andũ maumĩte Mũrang'a makauma Nyĩrĩ makauma mĩena yothe magoka gũkũ. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩamariga Mutara, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.